Msalimie. African ako place inaitwa Narok. Narok. Na irikiangare. We mwega uri ku Naroko. Ngai akurathime na gwike wega. No turitio thingu. Amen. Ayo wiguaga nake nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Na very soon nake nĩ ngũkorwo ndĩ hamwe nake ha mĩtambo-inĩ. Ngona mũndũ wetwo Star Nduthe arauga sana. Asante sana, stay tuned. Dadina unitagia watu wawili watatu. Kamishore Kapri. Nake nĩ mũini wa Secular. Arauga wĩkuo mũno mami. Amen. Amen. Ngakuona Kamishore Kapri nĩ ndĩrakuona mũno urauga wĩ late kabisa. Asante sana, stay tuned. Na ndũgathiore mĩtambo. Ngona Star Nduthe arauga kuo mũno. Thengio mũno. Kacoka turarauga atĩrĩrĩ. Dani kama asante sana kama kawa thĩinĩ otoria mtindo wake okihana. Ngona mũndũ to Jax Kafama Bugus onaka tuthoma nake kanitha roiga tuned in salimia wakaja sana niwa kwetu nyumbani the kahuno. Thank you nenako we mũndũ gwĩtwo Jax Kafama Allah twire kwanyu nĩ kũtondũ nĩ ndaigua na wewe itũra rĩa gwitonga nĩ ketha kameithia gĩka kĩndũ gĩtago kĩgucanagia kĩndũ gĩtago nĩ ndikande gĩtũĩ kĩu nĩ gĩtũĩ gĩtaga ta gĩthũngũ tondũ ndiakinyire 4 ndakinyire tu mwarimu akĩhika agĩa mũndũ na niĩ ngiuga ngageria gwetha mũndũ ndũraga njethaga kabona ingĩ agĩthomire nginya mũthĩ ndũrĩ mũndũ nĩ kũnjĩte nĩ ũrĩ mũhiku no nĩ Dayscholar indo rĩa boarding rĩa kinya no ngamwarika mũke mũcere no ngamwĩta mũrĩ aini a mũthenya ũcio mũke mũcereheke mũgethere wa kũnyitĩrĩra kĩrinda kĩu kĩa white kĩraihu rĩu nĩ rĩhũra rĩrĩa ngoragwo narĩo